kutatanisha sana. Kama wazazi hatungeweza kuvumilia. Aciari guthie na mbere na gutariria ruo rwa kurwo ni ciana ciao mutino-ini wa thukuru wa iretu wa utumishi. I continue to condole with the parents who have lost their loved ones, and I continue to pray for our children. Munini wa president kuria aciari kwaranagiria na ciana ciao na gucirunga. That the best way of containment of any outbreak is through the epicenter. We are doing screening, and in JKIA especially we have designated gate 16. Waki wa shesheni ya kuigara ya Amerika rwa Ebola na nyukie guthie na mbere na kuyuhia gwatiro. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wa uria utwaranite na ithiru ningi ni cihanda thaa 3 na ithiru ni twacokereria niguo tukurehere mohoro ma Inoro thaa 3 ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia nake mutauritu na njira ya ciko ni Liz Wangari na tukiambiriria kiriro kigiriko na maithori ni ciuciuma na aciari a ciana 16 iria irakwirire mutino-ini wa mwaki thukuru-ini wa utumishi hindi iria aciari megutamburaga miri ya ciana icio iria igitwo mocarĩ-ini wa thibitari wa Naivasha. Aciari amwe matinahota kuoya miri ya ciana ciao magicũngĩrĩrio meterere nginyagia maumĩrĩra ma uthuthuria wa DNA utabanio kuona amwe miri yao yaheire gukirukia. Mocarĩ-inĩ wa thibitari wa Naivasha kuria mĩĩrĩ ya arutwo 16 a cukuru wa utumishi yatwarirwo o mũciari akiuma rumu-inĩ ya gutambura mwĩrĩ wa mwana wake nĩ kĩrĩro thutha wa kĩngĩ ũndũ ũrĩa ũcorete mbica ya kĩgirĩko kĩrĩa gĩtũngĩte aciari aya rũhonge rwa mũtharaba mũtune arĩa mambĩte kambĩ gũkũ magĩteithĩrĩria kũhoreria aciari aya. Pain is beyond explanation. It's more than words can explain. So watoto wetu na wasihi kabisa mahali popote, hata kama leo mmepanga kuchoma dom, I beseech you by the mercies of God, please stop. This is evil. Kwa kweli watoto hao mili zao zinakaa ya kutatanisha sana. Kama wazazi hatungeweza kuvumilia. Ilikuwa mbaya sana. Tukashikwa na hofu na majonzi. Wangu anatambulika kabisa, nikifika tu nimemuona ndio huyu anatambulika. Aria mahotete kwaria na andiki a mohoro magitarĩria ũritũ ũrĩa aciari marĩ naguo wa gwĩtĩkia atĩ ciana ciao nĩ gatagatĩ ka iria ciahobanĩirio nĩ mwaki ũcio, na ingĩ arĩa twarĩtie nao marauga nĩ mahotete gũtambũra mĩĩrĩ ya ciana ciao. Singeweza kuvumilia kusema nikae kule na ndugu yangu amekufia mtoto alafu nisema sasa nikae tu ningojee watu, nitafanyaje kweli? Si lazima nikuje. So ninataka kuonana na hao, na nasikia ni kama alifanya hivyo, nasikia hayuko vizuri saa hii, nafikia kwa hospitali saa hivi. Thank God because at least mtoto wako hai. Yeah, yesterday tulishinda huko shule the whole day. Things were not good, they were tough. We are still traumatized as parents. Thutha wa aciari aya gũtambũra mĩĩrĩ ĩyo, imwe kwa imwe mihango ya kumika postmortem ikambĩrĩria nĩguo gũtambũra kĩrĩa gĩacũngĩrĩire ikuũ ciao. So far I just say what happened, but they said that wakiwa pale hospitali kile anaongea mingi sana ni kwamba she has lost 2 of her friends, na anasema one was the deputy prefect wa class yao, and then kuna huyo Precious is from Naivasha. Mihango ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere, aciari no marahoya thirikari kũmĩhiũha-hiũhia nĩguo mambĩke thabarĩ ya kũhonia ironda. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ.
Family ya Cecilia Wanjiku umwe wa airetu 16 aria marakwirire mutino-ini wa mwaki thukuru-ini wa utumishi nia kuranite mwiri wa mwiretu ucio nyumba-ini ya kuiga akuya thibitari wa Naivasha. Cecilia agwetetwo gukorwo murutwo urari nakio mathomo-ini. Arutwo aria marathomaga nake makiririkana uria araigire muturire wake ugwati-ini na kuhonokia arutwo angi indi arathinikanira mwaki-ini ucio. Na tore mwandiki witu Joel Kimani Wanjiku na aratariria Wanjiku agwetetwo ta mwiretu njamba no rari nakio mathomo-ini. Itura-ini ria kambi Somali gicigo-ini kia ubunge kia Gilgil kaunti-ini ya Naikuru nikuo tukorete aciari a Cecilia Wanjiku murutwo wa kirathi gia form 4 mari na kieha thutha wa mutino wa mwaki thukuru-ini wa utumishi kumatunyukithia mwari wao wa irigithathi. Nyina wa Wanjiku Elizabeth Wanjiru akihariria gukurana mwiri wa mwari thutha wake gukorwo amwagite kuma muthi wa aramithi. Wakati nilienda watoto wako hapo wote wamesimama, nikamwangalia nikaona sioni mtoto wangu. Hapo ndio nilistuka, nikashindwa hata kuongea, sababu walikuwa na marafiki wake na walikuwa wananijua, alikuwa ana-introduce kwangu wakati nilikuwa naenda mkutano. Ndio walikuja wakanishika, wakaniambia mama Cecilia hayuko hapa. Nikawauliza ako wapi? Akaniambia Cecilia ako hospitali. Augite ona thengia wa kwaga mwari thukuru-ini arari na mwihoko wa kumuona ari muoyo thutha wa kwamukira ndumiriri kuma kuri arutwo angi ati mwari ari muhari-ini wa mbere kuhonokia aria makwamite nyumba-ini iyo ya toro. Nikamwambia Cecilia ako wapi? Cecilia ako Naivasha. Hata usishinde ukienda huko St Joseph, huko hayuko, tumetoka ako Naivasha. Nikauliza Naivasha alienda aje Naivasha? Wakaniambia Cecilia ndiye alikuwa anatuokoa. Alituokoa na wakati wa mwisho, wakati alituokoa akiruka akavunjika mguu. Andu a family ya Cecilia makiuga arari mwihoko kuri family yao, makimugweta gukorwo arari mwana urari mwathiki mukeni na urari na kio mathomo-ini make. Niko karatongoragia maita maingi gatiraga na mbema kana igire kana ithatu, ona toguo grade ciake irari cia iguru muno, na turacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukwa kahinda kau turari nake. Riu ningi niranjiraga shosha akajita shosha, ngoja tu uniombeage Mungu tu, hapa utakuja kukaa, utastukia tu kama nimekunulia pahali, nimekujengia na nimekuabisha. Ndio pulikanaga ni maundu tabachio arari mwana wa mwanya muno. Guka wa Cecilia James Wainaina akiuria kugie na mubango mwega waki-ini wa nyumba cia toro cia arutwo niguo makahotaga gwithara narua kungiumira ugwati wa mwaki kana ungio wothe. Kama hiyo class hiyo domu ingekuwa ni chini, hizo mambo mingi hata zingetokea. Halafu sasa kuharibu sana hiyo dango zao, wameweka milango za chuma na zimewekwa na rock ya kufunga na nje. Hizo za kurara zitaki kuweko ya kufunga na nje. Adwini Hainoro TV kuma kambi Somali gicigo-ini kia ubunge kia Gilgil kaunti-ini ya Naikuru ni jitagwo Joel Kimani Wanjiku. Ituri ya kihano rigumeire itura ria Mkawani kaunti-ini ya Kwale kurumirira gikuo kia mwiretu wa miaka 17 na murutwo wa thukuru wa airetu wa utumishi. Zuhra Ramahiga ni umwe wa airetu 16 aria marakwirire mwaki-ini ucio uria urerikana ati ni gwakio urakirio ni arutwo angi aria anana gatagati kao maikitio ngono. Thikũ igĩrĩ thutha wa gikuo kia mwana uyu aratana family no kieha kimako na nginyagia gwicurania makiuga ni moritwo ni mwana marari na mwihoko munene nake. Nyina Asha Omar Mazuri akiuga ona riu matiri maretikia ati nima umwe wao ni arahofanirio ni mutino-ini uyu, guku makiuria thirikari gutengeria mihango ya gukurana miri na niguo mihango ya kumahurukia yambiririe. Mbona msimpatie simu nikaongea na at least tu aniambie hello mama, assalamu alaikum. Nilingojea hiyo sauti kutoka hiyo time niliposikia hivyo. Wasiangalie kwa leo ni Jumamosi, kesho ni Jumapili, Jumatatu kuna sikukuu. Hizo ni siku nyingi sana. Naumia. Hata kama huo mwili utakuwa hauonekani vizuri, nilikuwa nataka mtoto nimuone. Ule mwili niuone hapa. Kwa sababu hii ni kuonyesha kwamba serikali iko na
upotevu mwingi sana ambao hawaangalii wananchi, especially wanafunzi. Wakati huu ambapo shule nyingi zinaungua, ni kwamba tunashangaa kwa nini shule ziungue kama serikali iko. Ingekuwa serikali inachukua uamuzi wa haraka kusababisha vifo kama hivi ambavyo vinatokea vya wanafunzi. Munini wa President Kithure Kindiki ni ashakaite hamwe na family ikuoshia aruto 16 kuma thukuru-ini wa airetu wa utumishi no hwakoria ciari kwariria na guthikiriria mateta ma ciana ciao na matuike kionereria kia mitugo miega. Ndumiriri ino ikiritwo hinya ni Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen uria uritie a Kenya methenjire ingi cia kwiaria iguru wa mirurungano ya wanangi kuona ciana ici irathoma nao Gitonga wa Wambui eno horo makiria. Share with them the peace of the Munini wa President Kithure Kindiki ngoro yake inamite ni athiete na mbere na gucakaya hamwe na aciari na bururi uri wothe ikuo cia aruto 16 thukuru-ini wa airetu wa utumishi akiuria aciari kwariria ciana ciao na gucionia njira njega cia kwiaria makiria ria marakario ni mundu kana kindu. Mentor our young people, encourage them and tell them life is full of challenges, but when we face challenges, the solution is not to destroy property. The solution is not violence. The solution is not to harm yourself or harm your colleagues. Mwenene wake Minister wa Ugitiri wa Thiini Kipchumba Murkomen akioneka tarorota Kenya amerite makorona mitugo miega makiria hoka ni njira ciao cia kwiaria kuona arutwo marathoma na mirurungano iria ikoretwo kuo bururi-ini mageciria gucina na kwananga no yo njira ya mumwe ya gukinya mateta mao. Wanaona kwa television sisi tunasema haki yetu, hiyo ni sawa, kuna shida na haki yetu. Lakini haki yako iko na njia gani ya kuchoma business ya mtu? Watoto wetu wakiwa shule wanaiga hizo maneno. Wanaona kwamba it is fashionable and right to ban things, to ban mattresses, to ban dormitory. Igoro wagu atongoria yani maikitia ritana kuri aciari na arutani ya guthikiriria mateta ma ciana na kumahe kionia kia na ihenya arita njira ya gwithema mogwati o mothe mangiumana na marakara ma ciana. We need really to work on the spiritual aspect of our young people to prevent occurrences like what we have seen, because the indications so far are pointing to children who had problems trying to express themselves. Listen to the students. Kuna wanafunzi wengi wazuri sana hapa. Take every statement that honest students in the school can tell you and take it seriously. Maya mahanekete oriri uthuthuria unyitete thinga thukuru-ini uyu atongoria makirira Kenya uma na waragania makiria riri bururi wothe uracakaya na kunyotera macokio ma ciuria ciao o undu umwe na gukinyanirio gwa kihoto. Handu-ini ha Inooro TV yetagwo Gitonga wa Wambui. Rifoti ciake hahauru tugithie na mbere na maundu megie ugima wa mwiri. Minister wa ugima wa mwiri guku bururi-ini Aden Duale augite bururi wa Kenya uricemba kung'ethanira na murimu wa Ebola uria uratamba mabũrũri-inĩ tũrigainie ma DR Congo na Uganda. Kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni minister uyu arauga Kenya ni ihariirie na ceceni cia kuiga arwaru aya keheri-ini thibitari-ini wa Kenyatta guku muciĩ-ini munene wa Nairobi, thibitari-ini munene wa maabitha a borithi o hamwe na thibitari munene wa Moi. Oho Duale arauga ni matambũrĩte kaunti 10 iria irĩ ũgwati-inĩ makiria wa mũrimũ ũyũ na makagathĩka mũtaratara kana mĩtaratara ya gũteng'eria ũteithio mwena ũcio mũrimũ ũyũ ũngĩonekana. No akindĩrĩte atĩ Kenya hamwe na bũrũri wa Amerika no megũkorwo magĩaka ceceni ya kwamũkĩra na gũtangĩkĩra raia a Amerika arĩa mena mũrimũ ũyũ mwena wa Nanyuki. Tugithie na mbere kiama kia madagitari guku bururi-ini KMPDU nikiendekithĩtie ceceni ya kuiga keheri-ini arwaru a mũrimũ wa Ebola raia a Amerika yakwo bururi-ini wa DR Congo kuria wĩhĩrĩirie ithenya-inĩ rĩa gwakwo kaunti-inĩ ya Laikipia toria kwendekithĩtio. Ihinda-inĩ rĩu madagitari aya nĩ morĩtie thirikari kũgacĩrithia mĩtaratara ya meharĩrĩria ma kũrigita mũrimũ ũyũ wa Ebola bururi-inĩ na makĩria cingĩrĩro-inĩ cia bururi. Mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno.
kurumirira riendekithia ria gwako gwa kundu gwa kuiga keberi-ini raia a Amerika arwaru a murimu wa Ebola kaunti-ini ya Laikipia kiama kia madagitari guku bururi-ini KMPDU kiugite kundu kwega gwa gwako ceceni teyo ni bururi-ini wa Congo amu kou nikwo murimu webereirie. We want the government of Kenya to come out and be transparent with the people of Kenya or this particular details of this particular agreement. Because it is not possible to just say that you are transparent when you're not giving the public the content that is entailed here. What has been signed? What does it mean for Kenyan citizens living in Laikipia or who will be infected? Madagitari aya makinyita baru itware igoti iria kurugamia mwako o wothe wa keberi-ini wa arwaru a murimu wa Ebola mugite bururi wa Amerika urenda kubuthira bururi wa Kenya oru makiuga marenda kuiga itanda 50 tu ende guku ni kuiga a Kenya ugwati-ini. We are calling and asking the government that yes, there is a court order that was done yesterday that came out yesterday through Katiba Institute, which we're also supporting, that this order asks for the government to be transparent and to give the details of this particular agreement. Why? Because it is only through transparency that we will know to what extent every Kenyan is protected. Ibida-ini riu madagitari aya morite thirikari gukathika mitaratara mirumu ya kugitira a Kenya kumana na kurwara murimu wa Ebola. We as a union are feeling that government is doing more of the public relations than telling us the gist of their preparations for the Kenyans in case we have an Ebola outbreak in the country. We don't want to be in a situation where we were in 2019 when we had a COVID-19 outbreak, where there's always panic and reaction. Nona ke mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Mary Muthoni akiaria bende icera riake kibaru-ini kia ndege kia JKIA atitirithitie gutire mundu ona umwe uri na murimu wa Ebola guku bururi-ini akiuga thirikari ni ibariirie kung'ethanira na murimu uyu kungituika no wingire bururi-ini. We are going to deploy more healthcare workers to the ports of entry as from next week. So public health officers, we are also encouraging them that they will register with us so that we are able to see where we can deploy them. Ministry ya ugima wa mwiri yugite ni ongereire mitaratara ya kuthima aria maraingira bururi-ini kugerera mipaka-ini ya bururi na ibaru-ini cia ndege. I want to assure Kenyans that we do not have any confirmed case in Kenya. And I want to allay any fears. Please let us remain calm. We are in control and the country is under control. Gelibotera Inoro TV. Jetago Masi. Wadia wa Murithi. Tukigukira ciĩgiĩ ũteti atongoria mũng'ethanĩro kuma rũgũrũ rwa bũrũri nĩ mokĩrĩire President William Ruto na njĩra nene nĩ gwĩtĩkĩria thirikari ya Amerika yake ceceni ya kũrigitĩra arwaru a mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ. Atongoria nĩ mareganĩte na ikinya rĩa kũrehe arwaru aya bũrũri-inĩ makiuga mũrimũ ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki witũ na arĩ na ũhoro makĩria. Ikinya rĩa President William Ruto gwĩtĩkĩria thirikari ya Amerika yake ceceni ya keheri-inĩ kana karatina ya arwaru a Ebola kuma Amerika kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Laikipia rĩthiĩte na mbere gũtũngio ũregani. Atongoria a mũng'ethanĩro makiuga ũũ nĩ kũiga ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ hatĩka-inĩ. Makiaria marĩ kaunti-inĩ ya Bungoma, atongoria aya marekwa arwaru a mũrimũ ũyũ nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. William Ruto ameruhusu Ebola ingie Kenya. Tunavyoongea hivi sasa, aboard Ethiopia Airlines, in the last 48 hours, Ebola patients have already come into Kenya and some are already in Kenyatta National Hospital. Leo tusimama na watu wa Laikipia kusema tunapinga hiyo Ebola center ku-establish in Laikipia County or in any county in the Republic of Kenya. Marauga nĩ kĩeha kuona thirikari ya Kenya ĩgĩtĩkĩria arwaru a Ebola gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩ thirikari ya Amerika yugĩte ndĩgwĩtĩkĩria raia ao arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ kuingira bũrũri-inĩ wao. Hata Rwanda wamefunga mpaka yote. We cannot support the president when he wants to bring Ebola into the Republic of Kenya. The Americans themselves are sending away their own citizens who have been affected by Ebola. Lakini mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya.
Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Mateterithitie Kenya ni remereirwo ni kuhitana na mirimu ya kimuthingi ta kuharwo gatema. Ende thirikari irenda kwegereka Ebola. Wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria. Bado malaria inaua watu hapo. Watu wanakufa na ugonjwa za zenye hata tuwezi sema hapa ati bilharzia bado inaua watu. Alafu unasema wewe ni expert wa mambo ya Ebola. Haitawezekana. Ametuletea hapa Ebola ituue. Ruto anataka kumaliza wa Kenya. Nyinyi ndio nani? Hĩndĩ oyo ũteti wa gĩthurano gĩũkĩte nĩ wakĩrĩirie mũng'ethanĩro ũkĩranĩra kũnyitana na muoroto wa kũinũkia Ruto na itĩna rĩa mbere. Tunataka kule mbele United Alternative Government tuungane na Linda Mwananchi tuhakikishe William Ruto ni one. Ruto ni one. Kule Vihiga watu wanasema one term. Kule Kakamega nikipita kwa Khalwale ni one term. Bungoma msituangushe. Sisi tunasimama nyuma ya kijana yenu Edwin Sifuna kwa Linda Mwananchi, na sisi tunawaomba tutembee pamoja. Yule mtu ambaye atembei na sisi, yule mtu ambaye ameungana na Ruto kunyanyasa na watu wetu, hatutamkubali na ikisikia ajifanya anarudi kuja kujoin sisi. Akufanya kwa dhiki ndiye. Tunaamini kwamba kutoa William Ruto peke yake inasuluhisha 80% ya shida ambazo tuko nazo. Immediately he is out of office, 80% of our problems will go, kwa sababu ni mtu mwenye roho mbaya. Atongoria aya marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma ithe wa Wycliffe Wangamati, ũrĩa warĩ gavana wa kerĩ wa kaunti ya Bungoma. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina, na thutha wa riboti ũtĩkĩrie oro hanini nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria thabarĩra-inĩ ya ĩ nĩ ũĩ tũramũrĩka ũtheru wa thimũ cia moko. He nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Cagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant decker roofing tiles. Hũra 0709 368 000. You've done the usual safari, but have you done Samburu? This one is different. Here, you spot the special 5, wildlife that you don't usually see, right in front of you. The landscape is dry, open, rugged, a whole different setting, and even where you stay feels part of it. Lodges inspired by the Samburu culture, earthy, open, connected to the land. Discover Samburu from 40,000 Kenyan shillings for 2 nights. Call 0703 254 254. View Travel, dream, explore, discover. Mwiroreri gũkũ nĩ kwa Fahari Homes na twĩna tata wa Ndusura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndũtige gũtinda haha ũkĩnogithia tũtithie ũnyonie buroti icio itigarĩte na niona nyonjigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra ĩni gũtirĩ mũndũ tarenda gwaka gũkũ Juja Farm tarora ũyũ na ũyũ nĩ maneiba nangĩ no maroka na rĩu we nĩ wocereirwo gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja Stage mathukuru maĩ thitima na mathibitarĩ ciegoko na thogora nĩ kuma 489 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Makis Nevers Building 3rd floor office number T7. Regio nĩ gũka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo ona no tũgũre rori ya mũthanga project ĩrĩ tũtingĩaka shopping mall atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno rĩu no kũrĩa kwaria mao nĩ mũtu ũrĩkũ mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matuka-inĩ thikũ ici mwenda njerũ agoteka bagara nĩ kare horerai muhe ndagĩka igĩrĩ tũrĩcagaga bagara mũtu wa ngima na wa cabaci we titegũmenya ciakwa Raha
ha Premium Kavagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Muthenya wa kere tariki 2 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Alan Jenga kuma NIBS Technical College nderetini ya kothi cia mbeũ njĩthĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Hihi mwiroreriria mwisho wathambirie thimu yaku niri na mai na thabuni kana sanitizer? Umuthi tabarira-ini ya hihi niuwe Winnie Kimani wa Mungai arakuria kana niuwe thimu yaku ikuite giko kingi maita 10 ona gukira kioro. Ya kuhihinya kana ya kuhutia gutekumakania ni ya ijicigana thimu kaingĩ ndiumaga guoko na nikio yetirwo ya guoko kana mobile. Matatu-ini no thimu, hello wanta nyumba-ini cia ihoero no thimu, uriri no thimu, riko na metha-ini no thimu, mundu agithie wira-ini. Switching off your phone because someone is calling you live. Yeah, sure. Okay. Akiria agikoma thimu ndimumaga ikuhi na uguo kumitu gwati hari ugima wa mwiri. Hihi niuwe iyo thimu yaku ikuwete giko kingi na gukira kioro. Ici ti cia marimu no ni uhoro muthuthurie no gekiro mukode ni ataramu thi yothe. In fact ikoragwo ikuwete giko kingi maita 10 moria kioro gikoragwo. Ririkana kioro tuikaraga tugithambagia hindi ciothe. No thimu tutimithambagia. Thimu ihananagio na gathibondi atithiaga igitahaga giko na yaga guthambio igathi na mbere na gukomereria germs iria muthia-ini ni ugwati hari ugima wa mwiri. Hindi ria wehaka maguta ugacoka ukahutia thimu yaku ukaigirira uthio-ini ni koragwo igikua giko kingi muno na giko-ini kiu tumetaga grease nikuo germs shikaraga na ile ikosaga mirimu kana irehage mirimu. Uthuthuria wonanitie mundu ahutagia uthio wake maita 23 o ithaa na uguo gwati wa mirimu ngurani ukoragwo mukurire maitho ona ate kumenya. Athi wa meigirira handu yumaga hau ekuite germs moko maito matambagia germs kuma mundu mwe nginya uria ungi na tuikaraga tukihutagia maitho rimwe na thimu kana uthio na mirimu muno mirimu ya ngothi, cholera, typhoid, amoeba. Mutugo wa gukiragia ciana na thimu igiko ugikumithio kuona haha niho ciana imwirutaga mirimu itiganite. Ukauma wera-ini ugoko kanengera mwana thimu mwana ucio akamba kuria thimu iyo uguo araria thimu iyo ina giko kingi muno koguo ahota kunyitwo ni mirimu ya kuharwo. Amwe mathiaga cioro cia guikarira na thimu mundu arikia mihango yake agaita mai kana go flash na haha tutata tutangionekana maitho tukomboka riera-ini na ringi tukomba thimu-ini na twatukana na maguta na urugari wa thimu tukerera na gutwika ugwati hari ugima wa mwiri. Astodo uthia kioro ukauma ukaigirira thimu yo handu oku kioro ukarikia kioro giaku ugoko keoga moko thimu ndona mithambia koguo yakuwa germs ciothe iria ciuma kioro-ini. Na kuona tutingihota gwithema kuhutahutia thimu ataramu mataraga mundu guikara agithambagia thimu yake niguo kuraga germs iria iciaranaga wega kumana na urugari na maguta ma thimu yaga guthambio. Ni tuhuthagira kanyamu getagwo ka wipe karaga koragwo na alcohol content gatambaya very soft uhake thamuni wega yaruta muhuyu ucio ri o spread katambaya-ini kau ubihure wega no hure kaveo uguo ni ukorwo uraga germs ciothe iria ingikorwo cienyitirire thimu-ini iyo.
riria wanyita thimu riria gwithamba moko wicirie kana ni ihinda ria kumithambio nayo. Ataaramu undu mathingiriirie ni kwaga kuria na thimu kana kuiga thimu metha iguru kana ha kuririrwo. Ici cikio ndurumeni cionanagia cikuite giko kingi gukira kiorona ta giki no tabarira-ini ya hihi ni uwi utarowi ni amenya bata wa gwikara agithambagia thimu yake. Ngiribotera Inooro TV Jesagwo Winnie Kimani wa Mugai. Riria tauni ya Gakindu iria ri gicigo-ini kia ubunge kia Mukuru-ini yagwetwo kiria giukaga meciria-ini maingi ni itura ria ri ngumo ya thugurio cenjania wa indo na tauni yacokire gutiganirio thutha wa biashara iyo kuhitukwo ni mahinda indi mieri-ini ya ica ikuhi. Itura riri ni rihetwo uthio mweru toria mwandiki witu Kamau wa Mwangi aratariria. Ungiarugamire riingiriro-ini riri ria tauni ya Gakindu mieri 9 mihituku, tiri rukungu na mururumo wa matinga magitema njira ya uria barabara cia Gakindu iguikara niyo bicere ya gutungaga maitho tauni iyo ikiambiriria kuhumbwo riri mweru. Ni thutha wayo gukorwo yatete thaha wa tauni ekuranire uhuri-ini wa biashara ya ucenjania wa indo, biashara iria yatumite gakurikana ng'ongo na ng'ongo. Onu twetereire kwa miaka 60 makiria miaka 60 kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi na tutuire twina thina wa ndoro guku thoko-ini ya Gakindu na thoko ĩno nĩ imwe ya thoko iria ciarĩ cia tene piũ. Gakindu tene yoikaine niyo thoko iria yari nene muno open air market na riu ni ukuona ni yagicokire na thutha ni tondu guku no kuo kwendagio ciondo, guku no kuo kwendagio marigo na mburi na nguku na ng'ombe. Mururumo uyu wa matinga magikira rami kilomita itanyihire 5 cia barabara iria ikoragwo ithiururukire tauni iyo rami riu ukiarahura mwihoko mweru gatagati ka aikari a matura maria mamirigiceirie wa kwarahuka kwa wonjoria guku ta uria kwari miaka 70 mihituku riria thoko ya Gakindu itahuaga thuguri. Indo gukinya thoko ni uko ina raithi kinya ona utheru wa tauni uko kwina gutheru tondu gutiuko na ndoro na ona hindi ya riũa rũkũngũ nĩ rwanyihanyiha. Ona mithia itu ni kuhutha ni tondu mbere twakona thina muingi muno gutanagia rami ni kwaura mbura guti mundu ahota gukinya thoko ona customer ikora ona aria Gakindu tene yari ngumo nginya Gakindu ikiaga ngumo ikiaga riri. Kuringana na mubunge wa Mukuru-ini John Kagucia gwikirwo kwa rami kwa barabara iria itwekanirie tauni iyo ni gicunje kimwe mutaratara-ini wa kwambatiria ikiro cia tauni cia Mukuru-ini itemi-ini ria kwandandura wonjoria kuria aikari a gicigo mbunge kiu. Ni tuguthie na mbere na gwetha mbeca ingi nyingi cia kurikiria nginyagia barabara iria ingi gitigarite guku Mukuru-ini ta kuria Gikondi na kuria Kaheti ona kuria Mutwe wa Thi ona kuria Githagara. Kagucia akiuga tauni iyo igutherema ona makiria wona waki wa thoko ya kiriu iria irakwo guku rungu rwa mutaratara wa waki wa thoko cia wonjoria matauni-ini ni thirikari nene warika. Andu aria othe marihotaga gukorwo makirima indo ciao makahota gukorwo magiciumiria na njira iria njega. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gakindu Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi. Na tugicokereria twina riboti ya mwanya igie mugithi gucokereria mwena wa Girigiri guthie Nyahururu. He nyumba yaku finishing ya gikiro kia iguru na Heritage Mabati Mills. Chagura kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia shuma na elegant Deca roofing tiles. Hora 0709 368 000. Kambuni ya Kenya Railways nireketie kwanirira gucokeria kwa utungata wa mugithi kuma Girigiri o nginyagia Olkarau nginyagia Nyahururu kuma wakeri kiumia twerekeire ari thutha wa mihango ya guthondeka redio ya kilomita 78 kurikirira. Oho ona kuhana uguo ikinya riu niricungiriirie mawoni matiganite kuma kuri muingi, amwe magikenerera utungata ucio no angi magiteta kuona ni marikitie kuheo mukana mathame biashara-ini ciao. Mwandiki witu wa mohoro Simon Gure ena riboti iyo.
Waki wa reri ya kilomita 78 kuma Girigiri kuhitukira Olkalao nginya Nyahururu wanjĩrĩirie mwaka wa 2020 na thutha wa wetereri munene rĩu wĩra ũcio ũrĩ kũrĩka. Kambuni ya Kenya Railways rĩu ĩgĩtanywo kwanjĩrĩria ũtungata wa thabarĩ cia mũgithi kiumia twerekeire arĩ thutha wa mageria ma wĩharĩrĩria gũkinyanĩra. Ahũri biacara mwena wa Nyahururu maugĩte nĩ akenu tondũ ngarama ya ũgendi nĩ ĩkũnyiha na matũra gũkũra na oho kũgucĩrĩria agendi makĩria kuona aingĩ ao arĩa mataumagaraga nja wa Nyandarua na Laikipia monaga mũgithi marĩ anini. Na tũrĩ akenu tondũ nĩ tũrona kwĩna ũgarũrũku. Nĩ tũrona bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ wega tondũ tũreheirwo mũgithi ta ũyũ. Nĩ ithuĩ roka gũteithia makĩria mũno andũ a biacara. Andũ a biacara tũrĩ ateithĩku mũno. Tũtũkorwo nĩ mĩrigo itũ nĩ tũkorwo twĩna mathĩna maingĩ mũno ma gũkua no nĩ tũrona nĩ twareherwo kĩndũ gĩa gũtũteithia. Arĩa makomborete nyũmba cia biacara kwa reri ona kũhana ũguo maugĩte matiũĩ ma kũrora nakũ kuona matũrĩte marutĩire wĩra nyũmba-inĩ icio no ĩndĩ nĩ marĩkĩtie kũrio mathame. Na ninafanya kazi yangu hapa hivi ya mechanic hapa kwa railway garage. Hapa hivi tumefanya kazi vizuri sana na iko na zaidi ya watu 50. Sisi tuligadhabika jana kupata ripoti kutoka kwa ofisi ya reli ati by kesho tuwe tumefunga na tumeondoka hapa hivi. Sasa sisi tunauliza serikali. Tuko na magari za customer hapa ndani. Gari zimelala hapo kama miaka 2, gari imelala hapo kama miezi 3. Sisi tunauliza mkisema mnakuja kesho, hizi vitu mnataka tupeleke wapi? Mlituambia tuhamishe vitu. Tutapeleka wapi hizi vitu? Hamkutuonyesha penye tunapeleka. Kama iko pale mnastahili kutuambia tupizipeleke, sisi hatuna shida. Lakini sisi kusema kweli tumeshindwa penye tunaweza peleka hizi vitu. Maugĩte nĩ mangĩrahetwo ihinda makĩria nĩguo methe handũ hangĩ ha kũhũrĩra biacara kuona notithi ya hi na hi ĩgũcũngĩrĩra aingĩ ao kũhinga biacara mangĩgetha handũ hangĩ ha kuonjorithĩria. Hapa ndo ni life yetu, hapa tunafanya kazi hapa, tuko na biashara zetu hapa kidogo kidogo yenye tunafanya. Hapa ndo survival yetu ya siku. Lakini wangetuambia hata iko mahali tumewatengea mahali mtajishikilia at least ndo tuone kutakuwa aje. Walituambia notice ni jana tuhame. Aikari amwe nao maugĩte thirikari ĩbatie kũhĩka kũrĩkia gũthondeka kũrĩa gũtigarĩte na oho yandĩke andũ mawĩra na ĩgũithie thogora wa thabarĩ cia mũgithi. Siku ya leo nimefurahi sana kwa sababu ya kuona train Nyahururu ambaye nimeona serikali kuna kitu inafanya. Kwa hivyo ni kumaanisha inafikiria mwananchi kwa sababu hii train itakuwa kitubeba kutoka hapa kwenda Nairobi. Kwa hivyo najua bei ya kutembea Nairobi kutoka Nyahururu itakuwa chini. Kwa hivyo atuwekea hata kama ni 300. Namba 2 wasituletee leo watuonyeshe alafu kesho tuikose. Kwa hivyo tungeomba ianze kazi na mahali hii reli imebakisha waimalizie na tutafurahia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aikari mwena wa Kandara Mũrang'a nĩ gĩtetetie wagi wa wĩigĩrĩrĩki harĩ atongoria rĩrĩa maratũhũkwo kĩng'ang'a-inĩ. Makĩaria kũu Kandara oho marauga mahoya ma bũrũri marĩa matabanirio wakana matiarongoreirie mũno wohanĩri na thayũ ta ũrĩa mabangĩirwo ĩndĩ marĩ ma kuonania marĩa thirikari ĩkĩte. Joseph Wachira nĩ ũratarĩria. Makĩaria mwena wa Kandara aikari aya magĩtongorio nĩ Njaũ Mbũcũ marauga ica ikuhĩ gũkoretwo na mĩario ya mbũkĩrĩra ĩrĩa ona honge cia gĩthirikari iria ibatie kũrũnga na kũgiria acogeri ta kamĩtĩ ya ũrũmwe na thayũ wa bũrũri NCIC ĩtareringithia kũmũrĩka. Handũ maikie mĩario ya kũrũa-rĩ andũ matigerie kũng'ang'ana mauge ithuĩ thirikari twĩkĩte ũũ na inyuĩ yekĩte ũũ nigetha tukirore atiriri ni amagicindite aria ngena ni amakirutite wira handu ha miario ya irumi na bara. Oho no mateteire President Mũhuru kwira Uhuru Kenyatta kumana na mbukirira iria koretwo agitungio na makiria ni atetia mwena wa thirikari makiuga ena kihoto gia kwiyaria. Ni tutige kurumana, ni tutige kworeria aria angi uru tondu mutongoria ucio wa bururi arutire wira uria angihota. Giti o giothe gia kibururi giotongoria gia ciama ni agirirwo ni kumenyerera rurimi rwake muno nigetha ndakanarie kiugo gituma bururi witurwo
Aikaria ya oho makihinyĩrĩria thirikari makiria rũhonge rwa ũgitĩri na rwa ciana kũrora nũ raia ciana iria ikoretwo ikĩũra mĩena ngũrani ya bũrũri. Hwaĩ-inĩ ndarona mwana agĩcoka thutha wa thikũ 2 araigua atĩ mwana ũcio nĩ gũkua akuĩte. Nĩ twĩna ruo mũno na tuoka kuuga atĩ nĩ tũrakũmithia ũndũ ũcio na nĩ tũrĩrĩte kũigana na nĩ tũrenda kũninĩrwo kĩrĩro gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũtarĩtwo bata wa kũhĩmbĩria andũ arĩa mena wathe ngũrani hamwe na aciari kwaga kũhithaga ciana iria ciaciarwo irĩ na mawathe. Nĩ rĩtana rĩkĩtio thibitarĩ-inĩ ya Maragwa hĩndĩ ya kũhingũra ceceni njerũ ya gũtangĩkĩra arĩa mena mawathe. Tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ mũtumia wa gavana nĩwe Mary Wambui Kang'ata. Andũ arĩa makoragwo na mawathe ngũrani guothe bũrũri-inĩ nĩ milioni 3.5 na mabataraga kũrũmbũiyo, kuonio wendo na kũnyitĩrĩrwo. Mũtumia wa gavana wa Murang'a nĩwe Mary Wambui Kang'ata nĩ ũmwe ũkoretwo akĩhe andũ ta aya kĩande gĩa kũrĩrĩra nyitĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti hamwe na ikundi ingĩ na andũ a wendi mwega, kuona onao nĩ marĩ mwana ta ũyũ. At the age of 3 should not talk. Mwana wakwa ndaragia. And that's where our journey started with these partners and to do therapies. It is quite expensive, and that's why I took that initiative to make these therapy centers, and with the guidance of the county government and with the help of our county assembly. Ũtungata wa ciana na andũ marĩ mawathe nĩ wa goro, na nĩkĩo rĩu makĩte ceceni nya thibitarĩ-inĩ itiganĩte Murang'a, Maragwa ĩrĩ ĩmwe cia gũteithĩrĩria arĩa mena mawathe hamwe na kũmahe indo cia kũmateithia. Because this is our 4th therapy center. The first one was in Kirwara, the second one was in Muriranja, the third one was in Kigumo, and today we have here in Maragwa. So I'm very delighted today to have the 4th therapy center, all through the county and our partners. Created in the image and likeness of God. So if you want to know how God looks like, angalia tu Sangoku venye anatembea na swag, then you know how God look like. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩtio kwagaga gũthutũkania arĩa mena mawathe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩcokereria macindano ma ngari cia cuma nditũ gũthaganio kaunti-inĩ ya Samburu. Nyũmba yaku finishing ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Heritage Mabati Mills. Cagũra kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia cuma na elegant deca roofing tiles. Hũra 0709 368 000. Nĩ twacokereria na wanaigua Rũgambirũ ũkamenya nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Mahenya ma ngari nditũ cia gũtuĩkania werũ-inĩ na ndoro-inĩ ma Rhino Charge nĩ mambĩrĩirie itũra-inĩ rĩa Legit kaunti-inĩ ya Samburu, na macindano ma ikereka rĩa mwaka ũyũ rĩkĩgucĩrĩria matereba 65. Macindano maya maratanywo kũhingwo rũciũ nĩ President William Ruto. Mwandĩki witũ wa Naikuru Robert Wamaina nĩ acerete kaunti-inĩ ya Samburu na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Irĩma-inĩ cia itũra rĩa Legit, Wamba, kaunti-inĩ ya Samburu nĩkuo mahenya maya mambĩrĩirie thaa 1 cia rũcinĩ. Federa ya kũrekereria ngari ici na kũhũra mahenya maya cabi ĩkĩgũithio thaa 2 igongona-inĩ rĩrĩa rĩtongoririo nĩ gavana wa kaunti ĩno ya Samburu nĩwe Jonathan Delelit, ũrĩa ugĩte ũyũ nĩ mũthako wendetie kaunti ĩno kũrĩa agendi thengia wa moritũ marĩa ĩkoretwo ĩkĩgerera ma wiki naĩ. Tuko na bahati sana kama Samburu County kwa sababu kwa hiyo miaka 4 mimi nimekuwa governor sahi, tumefanyia Samburu mara 2. So 50% of the time tumekuwa Samburu kwa Rhino Charge is to make sure that Kenya can look at Samburu as a prime tourist destination. Ngari ici na iria cithondeketwo na ciuma nditũ ũmũthĩ igĩthiũrũrũka ũraihu wa kilomita itanyihĩire 100 ituĩkanĩirie mĩkuru-inĩ ũndũ ũmwe na njũĩ-inĩ.
mũhotani arĩ gĩkundi na ndereba ũrĩa kũhũthĩra ndagĩka nini ũndũ ũmwe na kilomita nini kũnyitithania iceceni 13 iria irĩ gĩthaka-inĩ gĩkĩ. This is the 6th time we've done the charge. It's the most fantastic fun. And it's just brilliant to raise all the money for conservation in Kenya. Hizo course zingine zimekuwa mzuri and it's tough, it's rocky but it's doable. Athagania mahenya maya nĩ Oraino Wak kĩrĩa nĩ gĩkundi gĩtarĩ kĩa gĩthirikari maugĩte muoroto nĩ kũngania kĩgĩna gĩtanyihĩire mirioni 200 iria irĩcoka kũhũthĩka kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra itiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Samburu. And last year we started a very daring and transformative project. Tukaba tumefurahi, kesho tutakuwa na rais wa Kenya, wa Jamhuri ya Kenya, President Ruto atakuwa hapa. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Legit Wamba kaunti-inĩ ya Samburu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nĩ ngatho Robert Wamaina na kuma hau tũgũikĩria oro hanini tũgĩcokereria nĩ tabarĩra ya mĩciĩ itũ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra arĩa marĩ ũkombo-inĩ wa njohi tukiririkana ati uyu ni thina ugumeire o hakwi o mucii makiria muno gitaro-ini gya gatagati na nike muthenya wa umuthi mutarani witu wa Njiro wa Kiama agukorwo agituteithiriria kumenya uria tungiteithiriria aria morire ukombo-ini uyu gukorwo makigarurira na nigetha onao makorwo makienda na makorwo magitambura ringi ni thutha wa ndagika itari coho kwa ihinda riri tuikirie ruhanini ni turacokereria. Kuringana na utaramu uria wikitwo ni ati hari andu 10 mundu umwe ena thina wa meciria na ni gucoka gugatuika ati hari andu 4 aria mathiana thibitari maybe kurorwo ni undu wa mirimo yothe mundu umwe ni akoragwo na thina wa uhoro wa gugima wa meciria hindi iria njega ya guthii gwetha uteithio wigiririkiire uhoro wa nugima wa meciria ni hindi iria mundu ekora ndarakoma uria ringi arakomaga undu ungi ni ati hindi iria mundu akinyaga maundu maria arekaga ringi ni ta wira wakora uhoro wake wa productivity kana uria aritaga wira murutire wake wa wira ni wambia guthie thi na ena marakara mataramenyeka mahana atia ona wira-ini ucio kana ona mucii kwao na gakoragwo nginya tumaundu turia arendete muno twa kwikira ringi ta guthie salon kana ona guthie gwika tumaundu ekaga ndarenda gutigi na kwi andu makinyaga nginya makambia kwieherania kuri andu angi na ni wega muno twitikire ati haria tukinyite no muhaka twe igoro uyu na njira nene tondu uhoro ni ura affect maundu-ini maingi. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Trained at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Muriega, ni Peter Gichuki, Chairman, Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed na nĩkĩo wagũra Care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Tuna mũgũnda turakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road ni 445,000. Tucerera Roiro Town kana Rwai Plaza kana utuhurira thimu 0708 00009. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Tarora, tarora,
ngoro yakwa muthenya. Ukienda rwimbo ruru rutwike rugambi rwa thimu yaku, hihinya *860*281# no ririkane Inoro nikuo mucii wa aini othe. Nĩ twacokereria rĩu tũgĩthiĩ ndereti-inĩ ya mĩciĩ itũ. Tũrenda korwo ngĩgũtarĩria hau kabere mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora thĩna ũgũmĩire matũra maingĩ makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Na ũyũ nĩ thĩna wa njohi, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa tũngĩteithĩrĩria andũ aitũ makĩria mũno andũ ethĩ gũkorwo makiuma ũkombo-inĩ wa njohi, na nĩgetha makorwo makĩohora kuma mĩtego-inĩ ĩrĩa makoragwo maingĩrĩte ya njohi. Na ndereti ĩno ndigũkorwo ngĩmĩtwarithia ndĩ wika nĩ tondũ wa kĩama nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio. No na mbere ya tũthiĩte mũno no nyende ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2288 no ũkorwo ũgĩtwĩra hihi inyuĩ mũreka atĩa matũra-inĩ manyu gũkĩgeria gũthara andũ ethĩ makĩria mũno arĩa nĩo morĩire njohi-inĩ ĩno. Wa kĩama karibu sana. Asante sana Wambui. Watinda atĩa ndũkĩgeithie mĩroreri? Nĩ ndageithia eroreri especially arĩa tuma nao ũthoni kũrĩa Ruai kwa mama Catherine, andũ a kũndũ gwĩtagwo Mayaihĩ kũrĩa Kikuyu na rĩu a kũu Ruai, andũ ega mũno othe nĩ ndamageithia, maikare moĩ nĩ ndamenda. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũgĩteithĩrĩria andũ gũkorwo makiuma ũkombo-inĩ wa njohi, na no nyende hiĩ ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ haha kinyaga ũkamenya atĩ mũndũ ũyũ nĩ arabatara ũteithio na onake we mwene no nginyagia akorwo atuĩte itua rĩa gũkorwo atĩ nĩ arenda gũkinyũkithio makinya maya? Anake acio rĩ matiambagĩrĩria magathũka, manyuaga meherie ihoru, manyuaga meherie stress, tondũ kaingĩ nĩ ũndũ wa kũnyua gwake andũ ao na itũra mamũtuaga nĩ useless, ona amwe makamwĩra. Tarĩu ndarĩ tetu na ndĩrakorire anake o vaigana nĩ meitĩte acio alcoholic. Why? Tondũ gũtirĩ kwao kwega, mathiĩ mũciĩ marumwo nĩ ithe makĩhũragwo mbokora, maumagara ũguo arĩoagwa mũtaro nĩ arĩpirwo nĩ arũme angĩ acodomaizwo. So akerigwo akona yani andũ aitũ na arata nĩguo manduĩte kabathiĩ. Koguo njohi rĩ niĩ ndirenda tũrute mbere twĩcirie ũrĩa tũkũmagarũra, ndĩrenda tũrore the root cause na mũciari ekĩreho, especially mũciari wa nanyua akireki necirie gũteithia mwana ũcio tondũ mwana atũkagia ithe. Rĩu ũyũ kĩrĩa kĩratũma yake ingĩhe nĩ tondũ ndarĩ wĩra, koguo ona mbia ndarĩ, athi kũnyua iria itagĩrĩire, arathiĩ gũcarĩrĩria indo tũtangĩ understand cikamũthũkia. Nyonaga ndĩmakoraga rĩmwe bara akĩinaina o arũngi, meaning njohi ĩrathiĩ nginya tombo, na yathiĩ tombo ĩrathũkia brain cells, na nginya kũu nyuma nĩ ndera athuri mũmenye nĩ inyuĩ wa nzirici wa hipombe, tiga rĩu mũrĩ athuri a kanitha amwe nĩ marutaga ũira ũrĩa manyuaga. Ũreciria mwana ũcio atũkirie na ngamera be his friend, ukamwĩra nĩ tumagare twarie, angĩona ma nĩ wamũkuhĩrĩria auga ndigũconora baba rĩngĩ. Haya nyina tondũ areherwo gacukari na harĩ ũramũrehera gacukari ndangĩmuona te mũndũ no kũmũruma, rĩu ũrĩ wake tikabangia ciarire ikonia nduagĩre kahũa korwo anjĩrire nĩguo erirwo na mwanake ũcio can you imagine toikarire nake session 5 na ngĩmwĩre iguage mũndũ na atigane na njohi icio, na kuwa applyte Qatar athiĩ na mbere na kufuata tondũ kũu gũtirĩ njohi, athiĩ akindĩrie. Today is working in Qatar na no orehang'ĩire aciari maramwĩra tũtikũruta mbeca ciũre. Rĩu you are thinking negatively about your son. No tokorwo mũciari ũyũ nĩ kũgeria ageretie mũno nginya onake agakinya handũ akanoga wa kĩama. Aingĩ matikoragwo mageretie, mameraga niĩ ndingĩ afford rehab, koguo wĩteithie. No twĩtĩkĩre kũrĩ thĩna wa rehab Kenya wa kĩama?
ya niona ndiugaga na ndikamenu ndiugaga tucihoke muno mundu ni agirirwo arore tariu he kairetu gatwaritwo imwe na kairetu kau ginya gagithie gutumwo njuiri no ginya kaheo anasi thimu yake no ginya atunywa ingira ku the other rehabs where it's like on holiday kogo na ndungithura ucoke ringi kogo na cio rehab ni tugucira ituike serious tondu kuri serious no igwe yo ginya thimu nduhuthagira ni waigua ugithio na gutumwo njuiri ginya agiritwo ni nyina araheo nasi matigathi ko organize na nyina agure that's a very serious rehab riu nikio ndirauga utanaingiria mwana okuri uri muingiria menyerera nigetha ndukamutware thi umurute from a frying pan umuikie mwaki-ini. Aha, wake mwana mbere atuthiete muno ri he mundu wi haha urauga atiriri ni nyina wa mwana umwe na muthuri wake ni anyuaga muno no ni endaga gucenjia no ona mushara akanyua gukirukia na kauga atiriri ndangiteta muthuri uyu ndamutumagira mbeca cia mahuthiro no ende muno kumuteithiriria atigane na njohi tondu nionekaga ni mundu wendete family akumuteithia na wendo kumukuhiriria kumuria wiha ndenda guka hari uri akamwira ni kunyura nywa yona ni ngukugurira umwe no ndakareke akirie ki anywe ici amugurira ithatu iria njega mundu ucio akugona mutumia we na message and I will stop. He doesn't need a rehab, he needs love. Na ngiona ni onio wendo ni nyina no nio ni mutumia aririe ciana tondu nao no marathukia muno kwiraga ciana ithe ni useless si munaona ngani kunywa tu riu wanina igwe ya mundu ucio na ndakeigwe mundurume ringi ni tunyitanire ithuothe. If your wife and your husband is a drinker see the devil in it and you start praying and showing him love, being close to him and talking to him nicely. Gwiraga andu ku ati mbeca itiendete inegene koguo mutumia unegenaga gwake ni undu wa njohi mbeca itingĩingĩra tondu itiendete inegene ciranaga kundu kaingire ndukihorere omuonie wendo one uria Ngai akumutungata ta njira atiriri ndageragia kurora ngona makiria muno gitaro-ini gia Central thina uyu wa njohi ni wihiriirie makiria na ni ugukora kuma ruciaro rwa mbere rwa keri na rwa gatatu ri njeru ici ithatu ni ciohetwo ni njohi baba mwana na kaguka ungikorwo no njuge uguo ugakora muthuri ni anyuaga kana ni anyuaga mwana wake ni anyuaga na mwana wa mwana wake uria tungiuga ringi ni miaka 10 na kindu ri onake ni ingirite okombo-ini uyu na ngwiciria hani utuaga ni ta generational alcoholism tungieherania atia na maundu ta maya wake ama tondu ukirora thina uyu ndigwiciria kuri mucii gitaro-ini gia gatagati utari na thina uyu wa njohi ukite orumaniriire uguo na ni no uthire utogo ndakwira ungituika close mbere wa wendeithi umuonie utigae kumwita wa munyota ndukuhoithia nyumba eno wewe wa munyota kumukuhiriria githuri-ini giaku he will stop na kegetaga ciana one on one man to man akamera nyamu ino ni gutunina koguo murigo wothe uracoka hari mutumia that is what she no shororia how uracoka he mutumia because on the first day of creation she was called a helper of the man na ti helper muhe mbeca ni thina wothe and that is where young girls are going wrong ati tondu mwanake ni anyua nduri na wira onake ugagicira iguru because God looked at that man of yours and said let us make him a helper. Now if you ask how no wake amare kegurenge tene tugikura ni wonaga mutumia agithie akaruta muthuri mutaro akamukua nginya kumwe makumukua nginya na hwirubaro akamuinukia mucii no thina uyu ugakora nginya mutumia arathambia muthuri no thina uyu ri okuo no mwisho-ini ni uthiraga God is not a respecter of man Ngai ndagukurekereria ati toni urakua muthuri na hwirubaro ukumukua na Ngai atigirire ni ahonoka na arute uira ni muronaga
he doesn't, he loves us equally. We otanyuaga na we onyuaga. Na sometimes nyonaga mundu uyu tondu ni agiconokaga. By the way, Njohi uyu maconoraga muno. Na self-esteem igathie thi. No riria realize ahonoka kana athie kanitha kana amitiga. He's a happy man. Arugaruga Ngai ni aramurutire ku. Na agetikira. Ni kurutwa ararutirwo. So ni jukumu la mwanamke kama uliitwa helper, pray for him, talk to him. Aingĩ maheagwo irio itari njega itingimuteithia. Muhe irio njega, Ngai agukuongerera irio ingĩ. Erere yari atumia o mathire ni undu wa Njohi meguteithio no megwika atia? Ni macoke. Mutumia acoke. Agugiteithio no. Umeamka kutoka kwa kiti yako, atasaidiwa na nani? Na tulituraga tuaga Ngai. Kuma Wambui athie, Macharia ahetanire fiu. Kugo turabulemu o the society. Mutumia. Atumia andu othe a society ni moi muteithia wa muthuri ni mutumia. However, na ni Wambui ni ngwiraga I am a witness. Ungerekera muthuri ucoke umugire umuthambie no amona mama apurayagira mawira online na akagia wira na mundu ucio agatiga Njohi mutumia akamwira nona ku athie ku kage mbeca agagutira ona ni Njohi ku ni ukuvutwo tingi matigaga ni mari ngatho muno na ni nguria atumia atiriri. There is a saying that says you can never live a positive life with a negative mind. Atumia ni meherie negative mind about their husbands because every man has a weakness. Ucio tanyua Njohi ni mukari. Ucio tanyua Njohi ti mukari no ni narcissist. Mario gathina Ngai endaga gutu test nako. Na wahetuka kigeranio kiu Ngai atwaranaga nawe. Ukarigwo kaikurathia ati. Yeah. Hey. Tukirora tutigane no cio na mutumia no cio mutumia wake athire yule utari mutumia tondu ni tuonete anake matire na athuri matire na atumia either ni onoko ndorire ndari ahikania tondu already ni aingirire maundu-ini maya muno. Turita society reke riu tutige gukuithia mutumia kiria wira uyu kana muciari mutumia. Turita society twina wigiririki uriku tondu mundu uyu riria aga mbeca cia kunyua ri aga kindu gia kuruta kwa mamu wao eguka gukugia we wake ama we neighbor yake. Turita society twina wigiririki uriku? Ni ngiuga atiriri kwanja kanitha ni ndirakenio ni kanitha iria irathondekera anake aya githomo na ikamahe irio magathikiriria ndeto. No ni ndirarakaniria ushers marutaga arevi kanitha toka ke Jesu okite ni andu ariku ithe ti kuwa kuonio wendo atigane na Njohi. So the society has to blame also. Aya mareto kanitha-ini ri kwari mutungatiri wetagwo Kania, God rest his soul. Arugagira arevi othe a Kikuyu makagea na service. Ona kuri andu nyonaga guciani na nyuki kana Laikipia. Makarika kwa Ngai. That is somebody who knows what a lost son is. No ya meraga ushers marute madigusha ni maramenya uria mareka. Na kwe ndio kana ni bishop waingirie kanitha eyohete matangari akienda kuonia andu ake ti genuine. Ndirakwira heagirirwo njira ona hau nja akiuria entrance ni naku matigimwariria no riria arutire nguo maguire thi. So people are not genuine even in the church. Let us pray for these guys, some our brothers. Nema gutire mucie hau na wagweta ha brother ri mundu rauga atiriri no ende kumenya uria giteithia brother yake tondu atiga Njohi aiguaga thiurura kana akambiriria kuinaina angimuteithia atia? Icio ni nerves amutware gwa counselor tondu ri affected to nerves nake counselor ni akumutuma kwa aria ma detoxaga. Once is detox agwitiga
ni ari othe ndwarite gwa ku detox after kwaria ri akire acio ana mari Qatar na majira matiri mamihutia so mundu angionio wendo tari brother ucio wake amuonie wendo ucio arenda mwire andehere twarie nake akuona guys so my brother loves no asheje I remember we had a brother he passed on uthoni wake twarumanire ngari nyingi muno akirira ari murevi guy munyendete o ni ngurira akuonia atiriri ndiroe niguo munyendete onako mundu ni tucamanagia kahe kindu no uria mweka no thoni uyu ni mwagenia now that one could not go back to pombe turathoma ndumiriri cia ciuria no hari mundu urauga atiriri aha andikire wira mundu worire njohine na andu meciragio nake riu ni muguruku no arauga miaka 3 thutha ucio ni ageririe kumuingirania na maundu maingi na ni ahotete gutiga njohi na akimuingirania na family yake akauga ti hahuthu no akiuma kuu ndanyuaga na ni ahotaga kuiga mbeca ciake ndakwira no wendo na closeness na kumuonia ni mundu na kumwira ndukaigue igo yaku irithi walk like a man, shoulders high and be good yes nu aciari ni o marathukia muno kwanja kumaruma na kumahura no wamunina akorira baraka kiuga reke ngakome mutaro ni asodomaizirwo riu tacia mwende igwa ni mitugo yetu mitemeite turameka ate as a society tumede tumathikiririe even if it's your brother tiga kuinuka ukamuthomera weekend ngima mutware umwe ni marakara rimwe karanjira ithaa ritu ni ria hituka na tukiuge ciugo cia muthia na ni tondu andu aria othe magikorwo magituma kiria haha ri ciuria tocio waku guhoro wa brother yake ucio rainaina heana namba yaku tu. Namba yako ni 0722 822 928 na wish you to me or their guild happy guild day next Sunday todo niguo tuga celebrate muthenya wa guild ageithie makadara PCA mambiririo ni mutungateri miririe todo ni ndimendete ngatho cia mwanya muno ona ni tondu wa gwitikira guka na gwitikira guthii na mbere na kugayana na ithui motaro macio makiria muno ni tondu ni turamenya njohi ni imwe ya maundu maria magagitie andu na njira nene na wakia maingi ngucie ngukuhe tablet ino thutha uyu ukorwo kirora message iria ciothe ciria ha wone ni thina turi naguo makiria muno gitaro-ini gia gatagati no tugikioka ati maundu ni megwikwo makinya ni megutacukio na nigetha tugikorwo tukigitira makiria muno ciana iria turarera na wake matouma haha ndina mubango ni tondu ndumo ya ngemi ya 6.0 ni hindi irathie na mbere itura-ini ria Tigoni kuria mwena wa Limuru kuria aria mendete nyimbo cia Gikuyu mari na mweke wa gwikorwo magigicanjamurwo na gucikenerera. Ngemi ni ndumo ikoretwo igicokera kana igicokereria hamwe a Kenya gukorwo magikungwira unduire wao na njira itiganite. Aini kihiri ni mekinyitie gucanjamura aria mari igongona-ini riri na tondu mwandikitwo mohoro Charles Egikunga wa Kariuki ari ndumo-ini no ndenda atucorere mbica tu yoria maundu maikaire mbere ya tugikinyite. Toguo wataririe ni ate twe thiini wa ndumo ya ngemi na guko ni Tigoni Limuru ona thengia wa mburere rathie na mbere kura ngemi itiraga kugwo ni gukorwo ngemi ciugagirwo uria wahotana ngemi ciugagirwo mwana ciarwo kugagwo ngemi ya uthamaki ngemi ya camba ngemi ya ugo na maumo othe makarehe hamwe muingi wa aikari na andu ethi thiini wa kiharo giki kiria marathie na mbere gukungwira na kugira ngemi mathaga ma Augikuyu maria mainite gutunga Orodomo na kwandika nyimbo iria irathie na mbere gukenererwo kwa ihinda riri. Ndina mwa tamba unjire we wikaga te to ndirona nguo itiganite na igatumwo na njira itiganite. Hamaritwa ni Angela Maina twi haha ngemi ta tatu Ankara tumureheire nguo cia kitenge turarehe Africanism na kuririkania andu about our culture iria ni Gikuyu. So we are happy and grateful ni undu wa ngemi gutuhe a chance and opportunity kukana kugathiriria wira witu. Kwa majina naitwa Victor
Ngemi inatusaidia sana kama Gen Z, tunapenda venye culture inatusaidia, tunakuza pamoja, na hapa hivi tunapenda kuuzia hizi ankara zetu, ina represent sana the culture that we have here in Kenya. Ni makiria ma nduka ino ya nguo reke ngwire tweyua ni gukorwo moingi aria meguko matirethema mbura marauga mekurirwo mundu ya mutatire gakorwo ikiuma na koguo ni kuri na irio cia ugikuyu irendio guku kwina mukimo kwina njahi kwina nyama choma kwina ucuru kwina mbembe cia kuhihia mau mothe ni gukungwira unduire wa ugikuyu na makiria aya ethe makareherwo na mutindo yao ya gukiuga ati ni moke megangare maine mehiurie nginyagia rucio niguo hihi amwe magakorwo magicaria kuria gukoretwo kana kuria magugitinda utuko wa umuthi na ndukariganirwo kuri na ndathimi iria yetagwo muratina no mau mothe ni gutigirira ni twakenerera Ngemi 6.0 na koguo ne kuga ne guguka inge irumaniriire na 6.0 kana Ngemi ne nyitetwo baru ni sessioni ino ya Inoro TV Rodomo na Royal Media Services yothe na koguo nekio igongona riri tuguthi na mbere tukimutaragiria uria rirathi na mbere utuko wothe wa muthenya wa muthenya na koguo reke ngucokie mwe kwemwe ni hindi muini wetagwo Steve Rogers araina ciake cia country reke tumuthikiririe na tuone andu uria maregangara thiini wa hema nene iria irigereirwo gukua andu makiria ma 10,000 guthie na iguru nginya rucio rucini handu-ini Inoro TV nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gikunga wa Kariuki nĩ tondu wa riboti na mbere ya tutirihite no wega gukuririkania ati Arsenal nĩ yakorwo ikihurwo bao 4-3 ni PSG na yakorwo igikeinukia kana bao iria yakorwo igikeingiria kuhitukira mikwanjo ya penalty na koguo gikombe gia Champions League yagikorwo gikeinukio ni PSG kuthutha wa haha ndi mundu gwitwo mwihaki haria tugukorwo tugicemania nake ni tondu ngoro yake ni nyina muno gutiri undu na andu angi aingi guku haria megukinyitaga mbaru timu ya Arsenal no tugukorwo tugigutirihira maria mothe tukuhaririirie guku kwa Inoro TV hwaini wa umuthi ngatho cia mwanya muno ni tondu wa aria othe magikorwo magitwirorera matongoretio ni Njeri wa Gathiora Pauline Wanjiku wa Kayole Vivian wa Ngari wa Kirinyaga na Bendenta wa Njeri kuria mwena wa Ruiru mothe tukauga ni ngatho cia mwanya na kuria riothe makorwo magitigirira ati ni wakorwo gikinyirwo ni maya mothe matongoretio ni Martin Munene na Karo wa nyina wa Bisi ngatho cia mwanya muno na tugacokia ngatho muno mutauritu na njira ya ciko ni Liz wa Ngari na ni njitagwo wa Mbui wa Macharia tucemanie hwaini muthenya wa rucio thiini wa mohoro ma Kiririmbi ngakwendithiria utuko mwega. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na bob on JetX, Hydroplane, Comic Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as 1 bob. The more multiplier yako inapanda, the more bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na bob on Crash Games na ukash out wins bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Hari makiria ma miaka 8 mukoretwo mugituona ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tukihedo kamweke ga kuigithia aria makinyukitie kinya riri na magatucerera na makaigithia na ithuĩ ni makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka ihinda-inĩ rĩu rĩothe na kuhetũkĩra kuigithia gwaku andũ aingĩ nĩ macenjirio mĩtũrĩre yao ino to investment tu ino nĩ thabarĩ ya gũkũngũĩrwo angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikũrutĩre wĩra wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment Maridadi Investment Cooperative to kuigithia uigithagia nigucenjia miturire ya andu aingĩ tucerere Rejoice Kiambu Road opposite Total Petrol Station umuthi kana tuhurire thimu kuhetũkĩra 0709 888 222 Now
wa 6 months to 1 year okoro kimenya nda yake ni very sensitive riri rikuragio na dawa waiting for me, and when I see her, I know that she'll say